Kuringana na riboti ya Uthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ ona ũingĩ wa andũ ya mwaka wa 2014, mũigana wa airitu arĩa magĩaga ciana marĩ thĩ wa mĩaka 20 ũkoragwo ũrĩ gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 3% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40%. No kaunti imwe nĩ ikoragwo igũmĩirwo makĩria kũrĩ iria ingĩ. Kaunti zingine iko kaunti zile ziko mbele mingi kama 5, 6 hivi, kaunti kama Kilifi, kaunti kama Homa Bay, Narok na zingine. Minista wa thirikari cia matura Mwangi Kĩũnjũri nĩ oigĩte atĩ hamwe na maũndũ marĩa macungagiriria airitu kuohanda marĩ anini nĩ wagi wa ũmenyo wa kwĩgitĩra, ũkĩa o hamwe na ũhahami wa ciana cia tũirĩtu. Country faces the challenges of an increased population and that teenage pregnancies contribute significantly to this growth momentum. Oigĩte atĩ thirikari nĩ kuoya makinya ma gũteithĩrĩria airitu gũthoma makĩria mathomo ma igũrũ. Njĩra ĩmwe ĩrĩ kweheria marĩhi ma secondary ona airitu arĩa magĩa nda gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na cukuru marĩkia kũgĩa ciana. Koini ũyũ tũragĩria ũhoro wa kairitu, no na mwana wa kahĩĩ tũrarĩria ũhoro wake, tondũ na ũngĩrora marora marĩ o erĩ gũtirĩ ũtarabatara kũbacĩrĩrwo mũno makĩria. Na koguo nĩ tũrathiĩ twĩkaga maũndũ macio mothe na nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia andũ kũrĩa guothe tũrĩgeragĩra maũndũ macio nĩguo thirikari akorwo nĩ arĩa marĩ mwena wa health, arĩa marĩ education o ministry ciothe nginya youth, ithuĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio ma gũteithia mbegũ nini. Wongerereku wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrerĩkana wongererekeire na mũigana wa makĩria ma milioni 1 kuma mwaka-inĩ wa 2009 nĩguo ũrahotomia ũtonga wa bũrũri, nĩ gũkorwo andũ marongerereka makĩria ya ũrĩa bũrũri ũrathondeka ũtonga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Wakenya wote